Good. Thagi muno orege mwiroleri wito hale ya hothe ore ugedina bere na kwirorera inoro rucine turaririria maundu megie atumia uteti na utongoria ni tumaya mweke cio o muthenya wa gatatu no muthe twi county itagwo ya Kiambu county ya Kiambu ni kwa Joyce Wanjiru kana mashinani oimete Kiambu gwe thina Kiambu kwe mathina maku adege moye Kiambu tondu wa korone kurutete president yeri na kukwiriria Nairobi Kiambu ni weru tarengi Kiambu ni kwega muno ni kuma gatongoria hinya naguo no kuri otu mathina to kuha na haria na nikio turega ni tukwenda kurwirira itishi ni gatu tatwe mathina tu tatoriko tumathina tu daiga tari uri uhoro wa andu akuru uhoro wa andu akuru uhoro wa andu anini kwaga mawira uhoro wa andu aria mena mawathe uhoro wa atumia uhoro wa ciana ofan no uhoro wa ciana iria taru ciana iria cianyitwo kia hinya ni turi program itagwo sexual gender based violence iria turi wagirira ihoto cia ciana iria cianyitwo kia hinya na nini ndirera andu a Kiambu uguo ati nie ndirugamite ni tondu ndirenda kwionania ndirugamite ati nigetha ngakinya ngwe ndugamite nigetha andu a Kiambu makanjagura ndimahetera ciakwa na magetikira kunjagura tondu tariu nie ndugamire ungithie Juja nie ndugamire program itagwo sexual and gender based violence ni program irwagirira ciana iria cianyitwo kia hinya ni tuonete tukinyitwo kia hinya tukona tuitu tukinyitwo kia hinya na hindi iria twathii igoti-ini ri rimwe tukaga kihoto riu nie ndita Wanjiru ndiraiga atiriri Kiambu county nigetha ihote gutithika nego mechua twana turia twanyitwo kia hinya twana turia twanyitwo kia hinya ni kwagia na watho igotiria ciana cira wao ugatuo na miaka iri handu aguthiaga rimwe miaka itano tukahumagira bara tukaga mbeca nginya imwe cia guthie ya wagwa tirere wagwa tirere nyambe gucokia thutha hanini ati thina umwe munene wi Kiambu ni yuthi kana andu ethi kwaga mawira ungihuthira atia giti kia woimenere guthondekera na kia ya mawira giti kia woimenere ndiroiga atiriri Kiambu kaunti ndingimihota ndiika nindiroiga ni nguoya andu ndimekire maobici-ini nigetha tukahota kunyitanira ithuothe tariu ri ungithie gwa ungithie kwa health ri ni kuri community workers community health workers ri matumagirwo ni office iyo nigetha makinyie ndumiriri na matungate muingi tondu office iyo ndihota guikuruka kuria eike wona koguo uguo noguo ngwika nguoya yuthia mwende mekire ma office-ini nigetha hindi iria ndatua guthiuruka county ri ngakora mathina marari ni maya mathina ma Kamburu ni maya mathina ma Gatundu North ni maya ma Gatundu South ni maya ma Kikuyu ni maya ma Kabete ukurutithania atia wira na andu aria angi mathuritwo kana magathurwo thiini wa county thank you very much andu aria othe meguthurwo thiini wa Kiambu county nigu make sure ni ndarutithania wira nao nigetha tuhote gutithania Kiambu county gitumi ni giki tariu mbeca cia basari ri ni ndiraiganie andu a Kiambu majitikira nigu make sure MPs aria tugukorwo tukiruta nao na governor aria tugukorwo tukiruta nao ni tukwaria nao na nigetha ndimere mbia cia Kiambu county agwo ni basari ikaheanirwo kiwanja handu haria kira mundu ari nigetha andu aria meragwo moyaga basari ni matiagiriire ri matikahota uga ki kiwanja cikagayanirwo ona uguo niguo kugayana keki metha iguru cikagayanirwo kiwanja cigathirira ha Kiambu kwe na adomareto United for Kiambu mwe hamwe nao tui hamwe nao mena wii menerepu wao mena ake nore udia igate riri ni adu wa Kiambu mego tuwa mekweda Wanjiru wa mashinani kana mekweda u maji tikira na metikira adu United for Kiambu togo tia ni aruge adu ha hamwe haya thank you tatuhe horo wa riri wabese gishiro diyo muno kana deno gyokura guwa muno to Kiambu ukura kudu kuige adu wa ya marima wade adwa disability thank you very much adwa mawathe ni adwa makwa mahotithie ngoro yakwa muno tondu ni adwa aria ngoragwo ngidili nao guthi kumacaria mici-ini yao guthi kumateithia mathina maria maragerera na adwa acio mawathe ri ni ndiraiga ndatuika women rep Kiambu county ni tugutethania nao nigu make sure ni maingira programu-ini erothe tari uguo gukwirita hau gathutha-ini atiriri ati ira ndirari githurai kia mwihoko ndirakora mutumia wa family ho ni mukuru
na ni disabled eh wheelchair ni guparalyze paralyze no daheago bia cia kuro na heago bia cia disability kogo ndina gifarwa ya guthi gutetera mutumio ucio kana gutwali twali yake office ni getha gateithikira mathina maria adu disabled maragera ni maya hebere adu disabled mathi kuheyo beshari cio the maheago amwe kuheago adera me na severe disability ni mudu uria utangihota kuma haha eto atangihota kuruta kioro haha atware haria nona but again nituonaga adu mena mental problem eyo nao nyenda kumitua ni severe no most of the time ri ni maga gukonsido kwaguo ri ni mwaditi daise kiro ni adu akia buku mutawira kia buka utiri nigu make sure adu othe mena mawathe ni mona ihoto ciao na makiheo mbeca icio matikwirwo ati umete nyumba ya ihiga matikwerwo kwanyu ni kurakamwo matikwerwo ati anga kesi athi ase ikurukire mekuheo mbeca tondu ni andu a mawathe na tondu reke ngwire kama mundu umwe mawathe gukorwo wina wathe ti gikundi ati ukuingirwo muthi na rucio karoka gwika atia kuma waingira kirathi kiu ki andu a mawathe you may live there permanently kwoguo andu acio matikarorerwo nyumba tondu mundu ucio ndari oya ihiga athi nario thibitari hena arume ni makena kuigua ati nio umeciria uhoro wa mbeca guku makenire muno kwa SMS maraugua mutumia ucio ena meciria mega ma kuhangira mbeca cia thuri no riu uri athuri amwe matikiri mutumia umwe mena atatu ana na mpango wa kando na kuu riu mbeca icio ikonekana ona cioka ititeithia muno tutigutethia thengio kamau tutigutethia athuri aria matai na project muthuri no nginya oke moke matuonie project na no nginya makorwo me gikundi-ini wiike ndungiteithika mutuonie maundu maria mureka na ni ha muria mereirwo ithitu witness na nigetha tuke na mbeca tumufanda okay hena mundu urakuria atiriri niki giatumire wage gutigirira riria wari gwa social services ati mbeca ni ciakinyira andu kwa ihinda riria riagiriire na wekire atia gutigira mbeca icio ni irakinyira andu tondu kwina andu marakaya makauga mationete mbeca nginya ona kuria ukoretwo kwina kiriro kinene muno wekire atia na waregire kurumirira niki andu acio makinyirwo ni mbia ciao riu ri matikone ati ndiarumirire mone atiriri thaa ici niguo ndienda guthii kurumirira hindi iyo wari kwa ministry ri waregire niki ti riu gatuhiakori horo githi ndwari kwa ministry atiriri ngwire ati Kamau hatiri ofisi itere mawatho mayo ona ri guku uri ni kuri mawatho makuo niguo na mawatho ma ofisi iyo mwero mwoe andu thate ri na njuja kwina andu magana mereka na magana manana andu aria akuru kana disabled ri ukuoya thate utige acio angi ukiendaga na utekwenda ni wandikaga riboti ukauga njuja andu ni maingihire muno aria marenda mbeca ni twandikite na record icio cikuo na amwe ona ni moe magikirwo pending list ini ni gweterera metereire twathiathia ni moyagwo kahora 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 aya thate ri tondu akiuga matingikirwo yothe aya woya ri mbia ciao ciagire gukinya niki ciothe ugiuka kuma ihe icio ni cikinyaga but uria gwikaga ri ni ta ni guikara cigigoka na hindi iria cioka ri cigaikara ta ruta mieri ta no tari cioka cioka cia mieri iri uguo ni thitha twigatigwo so uguo niguo twenda guthii guthondeka no andu akuru ni matunyagwo mbeca madikuga ni matunyagwo muga ni mikakati itari miega mikakati itari miega na ni tuguthii guthondeka uguo mikakati iri kwenu itari miega tondu ni tondu wa riri ni ngiuga atiriri ni twagirwo gukorwo twina system atiriri ati mundu mukuru agirwo kuambia January na February ni eto musamani yo February erwa atiriri tukumunegera January na tukumunegera February na March tutige January no January ri kana tumunegera ya January na February March tutige no March ri tukuniana ihinda rina wona koguo ni kwagirwo na uguo ngwire kama information is power kwirwo ni gutumaga mundu atherwo ni maundu ona andu acio akuru matingiranege na korwo kwina hena mundu ngiragwo atiriri kana ni uri na agenda ingi thiini wa kaunti ya Kiambu kana no andu akuru youth atumia na andu aria mari na mawathe thengio muno mundu ucio ni ngwenda kumwira uguo giti kia women representative ndwiritwo thathondeke family tuwikire mai uhetwo wira wa social welfare na social welfare ni kuhangira andu aria orphans andu aria akuru andu aria mena mawathe
na yuthi na atumia koguo na arumeri niko ngandirongerera nigetha arumia ya aitu mateithike na tondu ni njigwite kide ndi office ni njigwite kero kia makiuga why are we not funded do you see the thirikari yaga gutuhe mbeca niki like now twina project iyo ni atuhe tuhatiririkire turakuhe mbeca niki ngamikira a one of my agenda but initially gite kia women representative kirugamiriria andu acio niko ndirario uguo tondu ingiuma nja wa hau ri ndingihota guka ugakinyaniria macio ngumera tondu gite kia women representative gitihetwo mawira macio mangi thank you Wajiro na mjua alinisaidia akiwa Ruiru kupea chama yetu pesa ni demona wake ni mudu wake masemesi yorake na nitodo na wama taidirie I'm from Kiabu County please never gotten help with all the documents of disabilities uya tabuwa kiyaga ena maratadi mwode na oda taidhe kile kwena madina mashio kwena do mena maratadi na matitidhe kite na nikiode rado wa Kiabu wa tere nye nidira understand madina maria me Kiabu especially kule ado disabled na detayari wudiko mataidhia kwa wamete kila kwa vote in mokai kujuria shuria ishu and I will really help them taro tukadi tuto meiru to mati yeri haga taksiri amu wao no mari haga no ni mari giru watiri how do we follow up this kwa wanie kama une go make sure adwa shio all the men na mawadhi nime heli yoku makuri hata todu usio ni odu wabere wakeri modu biasara yake hii adikoro taro basari ikiheanuo modu wina mawadhi agiru kwe kiladi kiabere kuheyo basari kubo nego marowelele na ajira shiode make sure ate gina basa lesi kihano mudurago eto wabere ni mudu ina disability ni ukarani mwanawe ina disability ya haya ni urati doke watamuno kumekshua mwiroreli mwitari wakia buro kwa kila kudura nare agewe tekia tea ege kege toma tekia tea wajiru wa mashinani ni age kogu aroiza nego rani ewe tekia todo waliri danmera miaka ikumi ndurite ofisini ya social services na no maigua andu make witness ugo matiriga ni mahe ni maiga ni ma ni ndimateithetie haha na haria koguo ni majitikie tu ugo ndiraiga na andu matiniga any of my failure maigete ni mawaji uri atuteithetie mundu wothe urathi hau angoro kama uni turathikiri wega araiga ni mawaji uri andingitie ni ndi mwena wake you know koguo na andu aya ngiri metikire ugo ndiraiga niguo no he kundu toikaine Kiabu na nikio doko mudhi nigeza jiri ya doa Kiabu ule ya igieda kwekira Kiabu County na nikie dea ruga miligite kia women representative ogimena kwe na doa gima ruga miti ukulea na ke maho koreto makenyari iluo gashororo gashororo weto gashororo ni uwe horoshi wa matediri ya tea ni SMS yoka aha anakesho ni tushamaniti nao na tukalia na tukamenyoria tu gutaithania though dia dire so much kudialike ile odo inyesho muno tondo dirari siasa inini ndu dirathiaga one no fruto tio tete gufaga maundu mawega ndu rendo ndu to ile niki mekire aha kwina kesi sisia na kemanyi tiro kia hinya magisodo maizo na nituragiri gufatira kesi sisio na riu iyo ni ucio ni undu tatia tukianika muno ni undu wa security to again tondu nithu tufuatagira makesi macio andu acio uria ngwire uhoro wa ciana iria ciranyitwo kia hinya mayana ke me airitu nithu tufuatagira tukamake sure cicio ni wathii igoti-ini andu aria meka maundu macio ni manyitwo na nikio turateta tukaiga atiriri andu aya amwe mekagwo uguo ni matingihota nginya kuriha wakiri ithu ni tukwenda wakiri free ungihota kuoywo ni mundu utari na mahinya make arugamiriria andu acio nigetha cira wao ugie na kihoto ndenda gukuohora tondu mathaa ndona tutigite ndagika ta igiri uguo kiama giki uri gia PNU ri gitongoragio ni gavana Munya ri augite 2022 ni akarugama ni president mwehamwe ni ngiuga atiriri 2022 thaa ici kamau iria uhanene twambe tucire wa 2017 2022 ri no tugakorwo turi ukuthaia tukinyaniria na no tugacira macio ugwo ni uraregana na mutongoria wa ndiaregana ni urahinga kioneki kia mutongoria wa kiama giaku gia utuika muthamaki acha ndiarega ndiraiga kioneki kiu ni kiega na tondu 2022 no andu aingi ni gukaimira andu aingi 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 ri na ningi ni gukaringana atiriri wave iyo ihana atia wajiru gwika atia kugarura tunua twa andu aingi guku kwanyu Kiabu tondu no Jubilee aha adigite Jubilee adige no gumwe thiete tu ya Jubilee no digiwa te tuno tige no turaiga Jubilee otori agwirire sera shitu ya tukwenderia andu na mitugo ito on the ground atoto ite twikiria andu
nidyo togo tuma aduma yasa tigo sagura jubili togo sagura wajiru api eniu netado wajiru ena kioneki wagyo muno share tenya kudhiyo kuma ajuja arauga mweha mwe muno jogona ware cho wagyo neda halide kaneda onageidishi yaku wajiru nea tivetie ikudi kodogo wetuo roiro aga miame webara muno kuliga na sms kena mudureto wairi mwe duberi arauga nianyi itawega uri ya urauga mu ya lagu tamu iretu naone mutumia aloiga arari yama uhora wegi besa shia ado akuru todo utigiota kadu othe akuru makuru makiheo besa waleto wagi shieruwa nwari wale mata heya guwari makane gena wale mata heya guwari makara akara maka wani ni maruto kaniyo ni mutarata role kushu tamaigwithi ya ye ama ito ye mutarata role murahudira akure otoire wajiroe wago tuma nina kamau aheo besa ye na nina wajiroa imuwa nego bade malirika ni ule president witu araigire Uhuru Muigai wa Kenyatta araigire aigira ria kere ni egutigirira mundu wothe mukuru ni ona besha kwa diwishia kumania na hau netu guthi tukaria ndu ringi no ule atukoretwo tuwega tukoretwo ikatiriri angikorwo kwina andu magana meri na tukwendaga andu thate tukoya ria hinyiririku muno tukoya ria arwaru na mena miaka ni makinyiti miaka 65 guthi na kuu iguru uguo na ha ule udoso nikio guo kile koraga nyumba kuraga uri uraikara ni tandu ni twenda kutigithukania twate kwa andu aya thate kia muisho leke kiu makodo wetago tinganga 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 ni kia bakana githunguri kia tinganga tinganga githunguri githunguri riu uyo wetinganga rauga atiriri kwa uri matirenda kuigua ndunge marenda kuigua thuti thuti ya Jubilee ungimwira atia igimwira atiriri metekere kuigua sera ciakwa tondu no macagure mundu na kaga kumakinyiria cionekiria cicio kana uria mangienda gwikirwo no nie ni wira ndamahoya na ndamahoya othe muingi wa Kiambu undeithie kuhoya kura kuri andu aria angi othe ni tondu ni ndi na kioneki kiria kinene gia Kiambu county gia gukinyira wajikwa macinani Thank you muno. Asante sana Wajiru. Thank you so much. Na utegucaria ringi. Twarie muno maundu macio ma andu akuru. Thengio ni ndakena muno na no nyende kwira warori Inoro TV ni thengio ni undu wa kwira Inoro TV na guthikiriria sera ciakwa muthenya wa umuthi na ndimorie ndamahoya ihoya rimwe tu one ma ndeithie kuhoya Ngai nigetha ngona giti kiu tondu no nginya ngukiona number 2 o mundu anjethere kura ithano kana ikumi kuri aratake kana aria metanitio nao nigetha kione kigito gia Kiambu county gikinyanire thank you so much andu a Kiambu shalom shalom thank you muno ucetagwo Joyce Wanjiru macinani wa kuma county ya Kiambu ithaa ria thaa igiri ni ria kinya Njoroge wa githinji megukorwo makirongoreria uhoro wigie kundu gwitwo county ya Nyeri twina onge nake witagwo macinani etagwo Rahabu Mukami wa macinani kuma kuria county ya Nyeri no mbere ya ona ngihumbura ngororaga ni ya maigira studio ni ndona ni Joyce wa mama Joyce wa mama uka utuinire na tugikumenye makiria tita guku kumago njitagwo Kamau wa Kenethe ndina mbere na kwirorera Inoro TV.